Start. Rafiki wa Daisy ni wakwambirira? Yes. Kama kwiriri. Habari zenu? Mwambie. Nyambie. Ambia. Nĩ wega mũno andũ aitũ a mohoro. Njĩtagwo Ben Githae na twĩna aini wenzangu, my seniors, ona arĩa tũkoretwo hamwe industry-inĩ hamwe nao. Tũkumĩte thutha kana kumagaria CS Moses Kuria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ andũ aingĩ ũrĩa makoretwo makĩona thĩinĩ wa mĩtandao nĩ atĩ njamba itũ our legend Wanganangu nĩ akoretwo atekũigua wega na nĩ kũgwa agũire thĩinĩ wa nyũmba gwake, na hĩndĩ ĩrĩa agũthũkirio thibitarĩ Kiambu ũkĩoneka ta hatanaikara wega tondũ ndeiguaga ndemenyaga, na niho mwanake wa Wanganangu ahũrĩire CS na CS agĩtũauthorize kũgerera kwĩ Ngarũiya tũke na ihenya na mĩtũkĩ na tũcenjie Wanganangu tũmũrehe gũkũ thibitarĩ, na twĩna gĩkeno kuga atĩ twĩna ngatho nginya kwĩ Ngai tondũ Wanganangu ũrĩa ũtararagia na tũkahana ta twakinya mwĩhoko mũico, ona ũmũthĩ nĩ gũtũinĩra egũtũinagĩra ũhoro wa tũirĩtu twa mũcatha o ũrĩa akenagia rũrĩrĩ egũtũkenagia hau. Nĩkĩo twĩ haha tũgĩcokia ngatho gwĩ CS Moses Kuria ta aini nĩ tondũ wa gũtwĩtĩka mbu thĩinĩ wa industry ya ũini, na tuge CS Ngai akũrathime tondũ mũrigo nĩ ũngĩratũritũhĩire mũno, tũrigwo tũgwĩka atĩa, na thaa ici ona family nĩ maruta ũira moiga nĩ monete guoko kwa Ngai o ta ũrĩa aithuĩ aini tuonete guoko kwa Ngai. Koguo twĩ haha tũgĩcokeria CS njamba itũ ya rũrĩrĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩra mbu, na Wanganangu rĩu nĩ mwega, twatigona nĩ ararũma kanyamũ, ona nĩ tũkwĩrwo mũthenya ũrĩa angĩheo rũtha. Tikwenda kwaria mũno tondũ my senior haha agwete kaũndũ Kĩgia wa Esther, na thutha ũcio Ngarũiya oiga kaũndũ atwĩtire CS. Thank you mũno, ndamũgeithia mũno hwainĩ wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũmenyerera mũthuri ũcio gwĩtwo Wanganangu, na nĩwe tondũ nĩ athuri arĩa mbere magĩtũtemeire njĩra ya ũini, na tondũ nĩ mũrwaru, nĩ tuona nĩ mũrwaru no nĩ arikavĩte na njĩra nene mũno kũringana na ũrĩa arahanaga hau kabere. Tũcokerie CS witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama na family ĩyo ya Wanganangu, ona kũrũgama na aini. Nĩ akoragwo arũgamĩte na aini mũno, nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere gũtwĩtĩka mbu, na nĩ tũkenaga Ngai witũ amũrathime na amũheage indo nyingĩ nĩgetha akahotaga gũtũteithĩrĩria, ona agateithagĩrĩria andũ angĩ. Ta rĩu nĩ ateithia mũndũ ona ũtaima Waitari, ona nĩ CS Kuria tu amũrĩrĩra, na nĩ ateithio mwana wake ũtũrĩte na thĩna wa ukemia ya, na maũndũ ma mwana ũcio rĩu nĩ mekwagĩra. Wakerĩ tũcokerie ndagĩtarĩ cia gũkũ Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa ribaro gwĩtĩkĩra gũkorwo makĩruta wĩra, tondũ nĩ tũĩ kwĩna thĩna wa mandagĩtarĩ nĩ magomete, no aya nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo makĩrũmbũyania na arwaru, na nĩo korwo nĩ maragomete ti itherũ tũtingĩrĩ na Wanganangu, no nĩ Ngai mwega tondũ nĩ amahutĩtie magakorwo matagomete. Koguo tuge nĩ ngatho aini, ithuĩ nĩ tũkenete mũno, na waziri rathimwo mũno, tũtingĩmenya tũngiuga atĩa. Ngai witũ akũrathime na akũririkanaga maita maingĩ. Karibu Ngarũiya. Okay, thank you. Wa mbere ndĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ waziri witũ Moses Kuria, nĩ tondũ rĩrĩa mwanake wa Wanganangu ahũrire waziri thimũ, na no Ngai atĩ waziri ndakĩrĩ mũcemanio-inĩ tondũ rĩngĩ schedule yake nĩ ĩkoragwo ĩ tight mũno, na akĩoya thimũ na oya akĩigua kĩrĩro kĩa family ya Wanganangu, nĩho waziri ahũrĩire thimũ na niĩ immediately ngĩtũma anake akwa a wĩra ngĩmera gũthũkai muoye Wanganangu na makĩmũrehe gũkũ thibitarĩ. Na rĩrĩa waziri amenyire atĩ Wanganangu nĩ ũyũ, akĩhũra thimũ gũkũ thibitarĩ, na thibitarĩ ĩgĩtĩkĩra kwamũkĩra Wanganangu, na Wanganangu arathondekwo na njĩra ya level igũrũ mũno,
tu no gucokeria waziri ngatho tondu riria marekire mucemanio wao hamwe na waziri wa health na hamwe na ari othe mari mucemanio ucio na bodi iyo makiariria madagitari na madagitari makiigua makimathaitha macoke wira ni tondu wa arwaru aria me thibitari na aria marathinika no ndarikania mami itu thina uria ageragera koria angikorwo arwaru me thibitari marathinika ta uria mami athinika na indo kwa ni madagitari na riu madagitari matire kuo waziri we mwene maikara thi makiariria madagitari macio enyihitie muno na madagitari maraigwa now the KU referral already madagitari mekuo aria marahotire kuoya mundu gwitwa Ganangu maramutwara kundu gugwitwo guthinjwo arathinjwo na thuru na miaka yake irorete igana rimwe ya Ganangu muoyo na Ganangu athinjwo nyacoka muoyo so turi akenu muno na Ganangu no ratuinira no raria turi akenu muno waziri ni wira mwega muno warutira aini na tutikariganirwo ati we ni utunyitagirira ona kuhana ule othe kuhana ona kwina ikeno kana kwina kia ni ukorwo uri umwe witu na ni utwendete muno kia mwisho njokeri madagitari ngatho KU uku rifaro ni ndo gwitikira gucoka wira na to uguo gwitikira guka kunyitirira arwaru kwaga kurora mbia kurora murwaru ucio urwarite na kurora kiria Ngai ameteire Ngai aro murathima tondu tigane inyui at least umuthi noko nigucoka tungira saka tondu wa Ganangu no gitio kianyu na kuigwa waziri Moses Kuria mwetikira guthondeka mundu gwitwa Ganangu Ngai amurathime turi akenu muno tareini turi akenu muno taini na turi akenu muno na mafansi maitu Ngai amurathime ni tondu na inyu twamukaira ni muiguaga kamwira jitite waziri ningoda ku request mwanake wa Ganangu okay haha nigetha gwete kiugo kimwe tondu thiini wa family ino ni ogenu makiria ithu turi akenu yes no family ino ya Ganangu ni ngenu muno makiria uka ni ndacokia ngatho muno ni undu wa uria waziri anyitireire baba riria ndamuhurire thimu niona ndiuga ni kuoywo ndiuga tondu ni mundu ni akiri maundu maingi tondu maundu make ni maingi na riria oire thimu ona ndararirie ndagika 10 citiathirire tutonete ngaru ya hura thimu ni atumwo agioka akioya muthe ndaroyaga guoko ta guku iguru mwena uyu wothe ndura ari na kiria na hinya na gwotha ici muthe ni arahota kuoya guoko iguru ni urona kuguru ni kura move koguo ucio niwe Ngai ni ngacokia ngatho muno kwi Moses Kuria gwitwo njamba ya ruriri uguo niguo gwitwo njamba ya ruriri ni anyitiriire ruriri biu ni anyitiriire baba thaici baba ni arahota nginya kuoya kindu uguo ni arahota kwinyitira giciko ngacokia ngatho kwi Ngaruia ni uria waguthukire aini othe aria manyitiriire baba ngamacokeria ngatho na mahoya manyu thengio muno ndikwaria muno no kirigwa no ngatho nyingi muno thengio muno Ngai amurathime waziri thuru gitikire werire githaya nengere ya chairman nengeretie gucokaniria andu aya rigu kawarie wega muno andu a mohoro eguka ona nyu gutumagaria na njuge ni ndigwa ngicokeria Ngai ngatho tondu ni horo wa magegania Ganangu uria matoe ena miaka 94 ayo ti miaka minini yo ni miaka maita matatu ma Ngaruia kana maita mana ma Wanjiru wa waya oguo ti miaka minini ni miaka mithiangu na Ngai kumutwara thieta uguo arathire thieta na aracoka kuma tuge ucio ni uhotani munene na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa horo ucio murarikana kirumeri ina uo mithiru twathire gukungwira Ganangu kuria Mucatha twina ini aya na ni ndona umuthi Ganangu ati maraina na ini ya umuthi ndaigua ndakana muno ndacokeria Ngai ngatho koguo ndicokeria ini ya othe watha kwa kugwetwo moko umwe wa maingi Timona Wanjiru wa waya mpendwa Ben Githae Kiria wa Esther kamanda wa Kioi Sir James Regina Wanga niwe Lincoln aini othe na ona Wanjiru maika maimana Mbote muthuri wake koguo tuge ni wega muno ni undu wa kunyitanira na timuthi na mbere na kunyitanira nie ndiki na gucokeria ngatho madagitari othogo kwero tondu wira umwe he wira tangiriho ni Ngai ni andu no wira ni Ngai
wira wa kuhonokia mioyo wira wa mundu ucio ona angiathie Wanganangu ona ko ni arathire ko ti ndagitari marerutire maramuhonia maramuthondeka aracoka uguo hana ona ko ni atutiga Wanganangu ona mugomo uthire Wanganangu ndangiacoka riu ni riritana riakwa kuri mandagitari kwi maundu matari kurivas kwi maundu matari reverse uhoro wa utoro wa mundu ti uhoro wa kwandikwo wira ti uhoro wa mucara ti uhoro wa uria ungiuga ati ni wira ni ritana kuma kuri Ngai na wira wa kuhunjia na wira maria mangi aito mwamurathime. Thank you no. Waziri ulio ha beni githae waziri no tukoire karibu gaka ka wathiri ka Wanganangu waziri no tukoire karibu gaka ko ni ko daktari uria kambagia karibu wena da ikarira mokwana kwanga nama kanana malingo kenda no twambie wega ayavia ringi ena ndiare mogota ikarira mokwana waikumbi yatereire mokwana kwanga nama kanana malingo kenda ikarira kanana malingo kenda Wajiro wa waya gukuria na gitio nama kana niwe gotwike wakwa nikyo gukuria na gitio nama kana niwe gotwike wakwa nikyo gukuria na gitio nama kana niwe gotwike wakwa nikyo gukuria na gitio nama kana niwe gotwike. Yes. Haha ni mwena wa KU Rifaro na nitwaikoro tugikiaraniria na CS ni tondu ni gwikoretwo okite mwena uyu gukiona mwini twendete uwekaine ta Wanganangu. Muthenya wa ira niturakoretwo tuonete Garuya Junior update te uria aragithie na mbere na arakiuga ni arakirikava na muthenya wa umuthi CS na gikorwo akitheria ndeto icio na gikorwo agikira mafans ati Wanganangu akiri sawa ni araina na ni araria na maundu macio mothe nitugukorwo tugigifuatirira na mundu gwitwo Wanganangu kinya ngiuma thibitari ni tugagikorwo tugikurehera guku kwa Mobis TV na ngagwa ni ngatho wakirikia kuona video ino ugagitiga subscription yaku na oho comment yaku ni ngatho cia mwanya.